wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na niwe ũraharĩrĩria kana nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Mũcemanio-inĩ na andĩki a mohoro o rĩngĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ateanĩirie ciũria cia kũgeria gũkinyĩra kĩhumo kĩa ungumania thibitarĩ-inĩ cia maigĩrĩra na ciũria ciĩgiĩ thirĩ kũrĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na iria irĩ rungu wa kanitha. Maya mokĩte rĩrĩ thibitarĩ cia icagi-inĩ na mataũni-inĩ cia andũ kĩũmbe Rufa gũkĩrĩra ministry ĩno nĩ kwĩgucia na kwaga kũrĩha thibitarĩ ciao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kuma mũbango wa SHA wa rugũrio na makĩria kũhingĩra ritho mbeca iria metagia matangĩkĩra arwaru kũhĩtũkĩra SHA, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria kwĩgucia kwa motungata ma ũrigitani makĩhe thirikari mũkana wa kũrũgamia motungata makĩhũthĩra SHA. St. Mary has a contractual obligation with the Social Health Authority. They are the ones who signed. So let them go to Social Health Authority, ask what is their claim, how much they have been paid, why they are not being paid. Okay? Please don't speak. If Rufa have issues, all their press statement I have answered here. They have sent me. Either you choose to work for Nation or you choose to replace Dr. Brian Lushenga. Duale augĩte ũthuthuria baranginyo wa thibitarĩ iria irikĩte harĩ ungumania hamwe na thibitarĩ iria irerĩkana nĩ cia mathara nĩ wambĩkĩtwo iria cigĩte bilioni 10 hatĩka-inĩ ya kũũrĩra. Penalties for providers who knowingly or fraudulently alter information to defraud the authority. Later in my press statement, I'll give you the various methods in which this fraud was being perpetuated by these health facilities in whose claim totaling 10.6 billion have been rejected. Ona kũrĩ ũguo, augĩte thibitarĩ 45 cirorete kũhingwo kiumia gĩkĩ kũrũmĩrĩra kwaga gũkinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire na itũmi ingĩ itiganĩte ihinda-inĩ rĩrĩ irathũrimwo nĩ honge cia ũthuthuria. We are in the process of degazetting a further 45 facilities who have been flagged for fraudulent activities, and investigations shall be commencing very soon. So before Friday, another 45 facilities will be degazetted. Maya mokĩte rĩrĩ Aden Duale athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe mũbango wa SHA akiuga nĩ ũrakinyanĩria marĩhi ma thibitarĩ ũrĩa kwagĩrĩire na mathirĩ ma SHA marĩa matarĩhĩtwo marĩ matĩna-inĩ ma mũthia kũrekererio amu no nginya ũthuthuria ũtabanio gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Nega mũno Waithĩra Nduati wa Mwangi. Aciari maratindire na hekeki-inĩ ya gũcokia arutwo cukuru thutha wa kũinĩkĩrĩria ihomoka rĩa tamu ya kerĩ na rĩu marĩ tamu-inĩ ya gatatũ na ya mũthia. Igũrũ rĩa kĩgĩrĩko kĩa wagi wa bithi, endia mabuku maugĩte atĩ kĩmera gĩkĩ matiratanya gũthũkũma wega, aciari magĩthing'ĩrĩria thirikari gũtũmaga mbeca thukuru-inĩ kũrĩ tene. Na ta ũrĩa Maciwandia wa Mũrĩithi aratarĩria, thimũ nĩyo nguhĩ mũno karenda-inĩ kana tamu ĩno nĩyo nguhĩ mũno karenda-inĩ ya gĩthomo. Mweri ũtigĩtie thikũ 6 kũinĩkĩrĩra nĩrĩo aciari mathũĩte ciongo o rĩngĩ gwĩcũrania kũrĩa bithi ĩkuma gũcokia arutwo thukuru kuma ihomoka rĩa tamu ya kerĩ. Kĩthagathago nĩ gĩtumũkĩte thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mavuti kaunti-inĩ ya Machakos thutha wa ciana cia kĩrathi gĩa form 4 iria iretetwo nĩ aciari kũbingĩrĩrio kũingĩra thukuru nĩ kĩrĩa kĩrĩkanĩte atĩ arutwo acio matinarĩba mbeca cia mathomo ma tuition. Apart from the 2,000, we are also asked to pay for another 2,000 for development, which is not a bad thing, but there is no accountability. This case ya Mavuti Girls, what principal did ni kutuandikia barua. After kutuandikia mabarua, ameanza kutumia divide and rule. Unanyamaza tu hivyo, unapata message kwa simu, wewe mtoto wako mlete tarehe 15. Wewe mtoto wako mlete tarehe 25. Wewe wako leta tarehe 27. Kuna wenye mpaka wanaenda mpaka tarehe 8 mwezi wa 9. Hao watoto wote wako form 4. Aciari maiyũrĩtwo nĩ matũkũya macũngĩrĩirie mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ kũbingũrĩra arutwo othe, aciari makiuga gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Na rĩrĩ gatarũ gatamu ya gathatũ kabũrĩtwo mũiko, endia a mabuku mwena wa gĩcũa-inĩ mugĩte kabũati keru kuona aciari aingĩ matiraingĩra nduka-inĩ kũgũra mabuku ta tene. Kompyuta na hĩndĩ ĩngĩ tũkoragwo na istipo twetetie mũno na andũ gũkoma marĩ aingĩ no gũtirĩ na andũ aingĩ maikũra kwambe
ashughulikia school fees of maria methetio cukuru nĩ magoka kũgũra matawa. Akona hingĩrĩte customer nyingĩ tũrĩgie handũ haretherie hena ũtheri handũ haronekana ndĩrona tahingĩrĩte customer resident na tũrĩ andũ makĩria igana rĩmwe. Na kuo mwena wa Kajiado aciari nĩ matetetie thirikari makĩenda erekererie kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo o mũrutwo ibinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kwĩthema kũbotomia kĩthomo. Kĩrĩa tũngĩmahoya nĩ kuongerera kana gũtũma mbeca cia capitation magatũmaga tene nigetha nakuo kũrĩa gũkahota kũbangĩka tondũ arimũ nao mena mĩbango mĩritũ mũno nĩkĩo ciana iracokio mũciĩ tondũ mbeca icio itikinyaga rĩrĩa kwagĩrĩire. Mbia icio rĩngĩ nĩcio suppliers arĩa marasupply indo macukuru ĩgakorwo kwĩna challenges nyingĩ mũno kũmarĩha arimũ a board nĩ thĩna na mabuku bado ĩgakorwo nĩ thĩna gũkinyĩra macukuru. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok ugĩte gũkinyeria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ thirikari nĩ kũrekereria ciringi bilioni 23 kũrĩ mathukuru cia gũtindĩka tamu ya kathatũ. We have already engaged the National Treasury and we are expecting that before the end of the week money for capitation will have been sent to our schools. We had a meeting last week with the officials from National Treasury led by the minister himself and the peers, and we agreed that the top priority for the government of Kenya this week is to release capitation to our 45,000 schools. Gelibotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Nĩwega mũno Masi Wadia wa Murithi. Mĩhang'o ya biacara na ũkui taũni-inĩ ya Nyeri nĩ ĩrathararire kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa arĩa marutaga wĩra sector-inĩ ya matatũ arĩa maratetia thirikari ya Nyeri nĩ rĩathana rĩayo rĩrĩa rĩmathingatĩte gũthamĩra gĩcukĩro-inĩ kĩerũ kĩa Field Marshal Muthoni kĩrĩa kĩrĩma ene matatũ aya arĩa mararokire kũinga rĩingĩrĩro rĩa mũciĩ wa Nyeri hakuhĩ na gĩcukĩro gĩkĩ kĩerũ makĩũria thirikari ya gavana Mutahi wa Kahiga gũtiga kũhũthĩra gĩthũri na kũmahamũrithia gatagatĩ-inĩ kana kuma gatagatĩ ga taũni ĩyo. Na ta ũrĩa tũkũigua rĩu kuma kũrĩ mwandĩki wa Kamau wa Mwangi arĩa marĩ sector-inĩ no nĩ mehĩtĩte gũtirĩ hĩndĩ o marĩ thama. Kĩmenyithia gĩkĩ kĩrĩa kĩarekereirio nĩ thirikari ya Nyeri haramithia kiumia kĩhĩtũku gĩkĩmenyithia ene matatũ kũhingwo kwa icukĩro ithatũ iria ikoragwo taũni-inĩ ya Nyeri na gũthingata mũndũ wothe ũkoragwo sector-inĩ ĩyo kũroka gĩcukĩro-inĩ kĩa Field Marshal kwambĩrĩrio ũmũthĩ. Nĩkĩo kĩrurumũrĩte marakara gatagatĩ ka arĩa marĩ ũkui-inĩ wa mũingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ makĩroka kũiga mĩro yao thĩ. Ene matatũ aya arĩa marokire kũhinga rĩingĩrĩro rĩa mũciĩ wa Nyeri hakuhĩ na gĩcukĩro kĩu kĩerũ morĩtie thirikari ya gavana Mutahi wa Kahiga gũtiga kũhũthĩra gĩthũri kũmahamũrithia gatagatĩ ka mũciĩ ũcio itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra biacara iria itũrĩte irorete igũrũ biacara ya matatũ. Stage nĩ njega no nĩ atũiguithia atĩrĩrĩ nĩgetha stage yume rũgongo ya Naikuru Nyahururu rĩ kũrĩa ngari ikuagĩra rĩ cioke Chakahora rĩ ciakuĩra gũkũ Chakahora rĩ irethiagĩra kũ irethiagĩra taũni yo arauga areheria andũ. Kahiga we mwenyewe gavana arĩ haha hatu NK hĩndĩ ya campaign nĩaugire wega mũno atĩ tũtigũthiĩ Chakahora ũkarigwo atĩrĩrĩ agĩkorwo idea ĩyo yake nĩ amenyaga nĩ njũru rĩ aracoka gũka thaa ici gũtũgarũrũka agatwĩra tũthiĩ Chakahora gwĩka atĩa. Ndĩna my sister ũrutagira biacara kũrĩa my friend ndĩramaka tondũ twerwo tume kũrĩa tũke rĩu Chakahora my sister nĩathira tondũ ndiũĩ nĩ wagũtigĩrwo kũu tondũ rĩrĩa ndathi kũgũra irigũ harĩa rĩ nĩgetha akona kĩndũ rĩ rĩu ithuothe twarutwo kũrĩa rĩ agũthiĩ na kwatigĩrwo hau. Mũgomo ũyũ ũgĩthatia mĩhang'o ya ũkui mũciĩ-inĩ ũyũ ũndũ ũmwe na biacara iria ciatinda irĩ hinge. Aikari nao makĩhinyĩrĩrio gwetha njĩra ingĩ cia ũkui ona kana gũthiĩ magũrũ gũkinya kũrĩa megũtanyĩte. Ona thengia wa mĩhang'o mĩingĩ kũrũgama taũni-inĩ ya Nyeri kũrũmĩra mũgomo wa ũmũthĩ mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũrũmio nĩ onjoria ene matatũ ũndũ ũmwe na thirikari ya Nyeri no ĩrekĩrĩra nganja rĩrĩa thama ĩno ĩgatuĩka ya gũkinyanĩra. Na rĩu tũrarigwo atĩrĩ ũndũ ũrĩa nĩ ũndũ warĩrĩirio mĩaka ta ĩtatũ mĩthiru ona hakuhĩ nĩna kuma rĩrĩa merirwo mathi kĩanda matwarana igoti-inĩ makahotwo na no taũni nĩ kĩĩ marenda gũikara matithi kũu merĩirwo rĩ na nĩo maugire makĩrwo kũu rĩ mathiĩ kũu. Ngari cikare taũni tondũ taũni ĩtarĩ na ngari flow ya andũ gũtirĩ. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari ĩngĩtũigua na kaũntĩ ya Nyeri ĩtũigue ĩrore maũndũ na njĩra mwanya ndĩkarore na mwena ũmwe tondũ nĩma ngari icio nĩ irabatara ahũria biacara na ithuĩ nĩ tũrabatara ngari icio ikorwo irĩ taũni nĩ ũndũ wa flow ya customer.
gĩcukĩro kĩa Field Marshal Muthoni Kĩrĩma gĩakirwo na mũigana wa ciringi mirioni 600 ĩrĩ ngombo kuma kũrĩ bengi ya thĩ. Ĩndĩ mĩaka 4 thutha wa kũrĩka kwa waki wayo gũtũrĩte ngucanio gatagatĩ ga thirikari ya Nyĩrĩ na ene matatũ igũrũ rĩgiĩ gũthamĩra kuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Muno Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti yaku kuma mwena wa Nyĩrĩ. Nĩngwenda twambe twĩkĩre oro hani tũgĩcokeria nĩguo kũmenyithia atĩ mĩrĩngĩ ĩna nĩ yumbũrĩtio kuma Kaburi-inĩ mwena wa kwa Binzaro. Haha nĩ hakuhĩ na mũtitũ wa Shakahola kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi, na ĩrakuruhanio na arũmĩrĩri a ndini ĩna wĩtĩkio muogomu. Reke twambe twĩkĩre oro hani tũgĩcokeria tũkũmenyithia icio maũndũ nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muriwega, igitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Bahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuigire nĩ kĩngĩ cia concrete twagũtũmĩra barabara wega na cine gacaitũ kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number 27. Bahari Homes, tuwe sawa. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Hidra twari uhoro wa PPH kana postpartum hemorrhage, turaria uhoro wa nyongo yo kufiru kwiyoha na mutumia ucio akaira thakame nyingi muno, na mutumia ucio angiaga gutangirwo ni experts no acoke akue. Mwagia nda ingikutua ni kwigucuka muno, tuge wina ciana igire kana wikora wina mai maingi, uthie handu heo mwana na gutiri mundu wa gukorora wega ri wahota kugia thina uyu.
Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ mĩrĩngĩ ĩna nĩ yumbũrĩtio kuma kaburi-inĩ mwena wa kwa Binzaro hani hakuhĩ na mũtitũ wa Shakahola gũkũ kaunti-inĩ ya Kilifi na ĩrakuruhanio na arũmĩrĩri a ndini ĩna wĩtĩkio muogomu. Icunjĩ cia mĩĩrĩ 18 nĩcio cionekete mũtitũ-inĩ no icio na nginyagia riu mĩĩrĩ ĩyo nĩ ĩrĩa yonekete mwena ũyũ ĩrũgamĩire 13. Ũthuthuria wa DNA na ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩno nĩ ũtanyĩtwo gwĩkwo nĩguo kũmenyekana na kinyi nĩ andũ igana makuĩte na gũthikwo kana gũteo gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Kamanda wa gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ Roda Onyancha augĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na nĩ kũrĩ andũ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na gũtambia wĩtĩkio muogomu ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ icio. Is that the people that are coming back or the people that were here are the people that we rescued in 2023 and some went back home. So from those that we have, we've realized that some of them were not fully accepted by their families or communities where they come from, and that made them to come back to this area. Of course, they didn't go to where we had the first incident. You can see they came further inside. So we'll appeal to the families kindly. Once we cancel these people, rescue these people and bring them back home, accept them. These locals are the ones that provide information to the government. And if we have a gap between the government and the locals, then it's going to be very difficult to find these the cult operators, because we've interrogated many locals and they actually fear giving out information to the government. Na riboti ĩno yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara mohoro mangĩ kuma mũkĩra wona ciehanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku kĩrĩa rero ya thaa ici kana no rero rĩraitwo tabarĩra ya Inoro rũcinĩ tũkũrehagĩra rina Kamau wa Kang'ethe ũrĩa wĩ rutha kwa kiumia gĩkĩ nakĩo kĩrathirire na agacokeria mũthenya wa Jumatatũ harĩa hothe ũrĩ Kamau na arĩa mwendaine na arĩa mwĩtainwo ũthiĩ na mbere na gũkenerera rutha rwaku nĩtũrakũtanya ũgĩcokererie wĩra kiumia gĩũkĩte. Samuel Kamau harĩa YouTube mũndũ gwĩtwo Julius Mũngai mũndũ gwĩtwo Pirite wa Ngithi Joseph Kihara Daniel wa Mites mũndũ gwĩtwo Joseph Bro nĩ ndakuona Caroline na 196 Caro Francis Kenyua Mwai mũndũ gwĩtwo Pirite wa Njohi inyuĩ geithĩkai inyuothe mũrĩkĩte kũndũmĩrĩri harĩa kũgerera harĩa YouTube mũndũ gwĩtwo Ernest Batia mũndũ gwĩtwo Nixon Bro wa Ndugire mũndũ gwĩtwo Dan wa Ndo Francis Godwa Kafuĩ na mũndũ gwĩtwo Ann Georges Ngure wa Mogo mũndũ gwĩtwo Patrick Orlando Mandush mũndũ gwĩtwo Peri wa Gakai mũndũ gwĩtwo Brian Kafata Dave Pako Kahuha wa Njoki na Mĩrĩ Gĩtimo ona mũndũ gwĩtwo Eliza wa Narumoro geithĩka mũno Eliza wa Narumoro na Jeno ũragĩthi na mbere na kũina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mũndũ gwĩtwo George Ndung'u John Gacuhĩ wa Bro kana between uno wa gũkũ kwa Royal Media geithĩka mũno na ũngethire andũ akĩrwara na harĩa kĩrwara ũngethire mũthuri ũgwĩtwo Amos Ndung'u wa Karanja wa Knoxville salimia ye sana mũndũ Francis Koigi geithĩka mũno VG geithĩka mũno na Dennis Kamau na Joseph Maina ũndũ na mũndũ ũgwĩtwo Nionate ndakwĩna Nionate geithĩka mũno na ũngethire kiki wapu na Nionate nyona mwena kiki wapu na Thairo inyothe mũkoragwo hana mwanya nginya njamba ĩrĩa ĩtagwo Anonymous salimia ye sana mũndũ gwĩtwo Ernest Batia nĩ ngũkũgwetete na Gabriel Kĩhiũ geithĩkai inyuĩ nĩ mwandĩkĩte kũgerera harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV. Mũndũ gwĩtwo Warrens wa Kutus arerwagira mũbira hoho gatagatĩ ka Liverpool magĩthaka na Newcastle na tondũ we nĩ shabiki wa Arsenal araiga he Liverpool we
haya mundu gwitwo wandika wakiaria geithika muno na ungetheria ndo theti nganga utegucagura ona ugitabu beta best geithika muno no thina bena kuruta wira fiu mundu gwitwo gitabu beta best mwalimu Weston geithika muno mundu gwitwo Charles Sabasaba araje ndimugeithirie mundu ugwitwo reke ndimithome arajira geithiria jahoria Mr Simon Washira wa Magunas engineer Josephat Duati wa kuria Muranga na Olenganga kuma kundu gwitagwo Wathiani no kigani murete inoro geithika muno mundu gwitwo Charles Sabasaba ongetheria nginya jeshi yothe ya nduthi makiria haria handu hegwitwo haria Sabasaba town jeshi ya nduthi migeithie muno tegucagura onao Wanyakiwara tirwe kuria kundu gwitagwo Mukuru-ini geithika muno mundu ugwitwo joka wa githuguri ndiri ciona geithika muno ranjira wendero wa kwirorera rucine na ukaigo geithirio mwalimu Jagon na mundu gwitwo Macharia wa Amazing ari haria Gikomba Jirago wa githiji no nyende waririe andu aria makoro mahandite thara barabara-ini waneneha makautuaga kana makautwira ng'ombe nigetha matereba magakorwo makiona nginyagia kona-ini uyu ni Mwangi wa Cucu kuma kundu gwitagwo Kamukabi geithika muno mundu gwitwo Mwangi wa Cucu kuma kundu gwitagwo Kamukabi rekethie njirenge tondu muthi ndina ndagika ingi imwe tigarite ya guthoma ndumiriri ciganona na ngweithia mundu gwitwo Jeff Moria wi kuria Washington mundu gwitwo Rachel Jenga wi kuria kundu gwitagwo Baghdad Iraq mundu ugwitwo wakiri Jerry wa PCA ni ndaona ni urageithio mundu gwitwo geithiria Dr Wakiri Jerry wa Peace Haven kuria Kamakis bypass na ruti wira othe asakeja kuma kwa haraka uyu ni Mwangi wa gas top line Magumu hamwe na Jatheman makanike wa Rubis kuria flyover uyu ni Adimiro King'ori wa Magumu mundu gwitwo Joroge Josh kana Wilson Joroge ukoragwo kuria British Columbia kuria bururi-ini wa Canada urajira atarukimia giki mwena andu aria maragia ruthiomi ruru rwa Gikuyu muthenya wa Saturday aria maikaraga kuria Vancouver mena mwago mwega mareta mwago wa Vancouver na ni uhoro wa unduire ukajira ati ni mwena kindu kia unduire witu wa Gikuyu mwakona kio kuria mwena wa Vancouver kuria Canada ona muri okumugathi na bena kurora unduire witu Joroge geithika muno no kajira muga ni Saturday no kuria kundu gwitagwo Vancouver mwago wa Vancouver no gakijira ati kunu andu makaria choma na manywe curu na irio cia Ugikuyu ndikwenda kuhena ndumiriri ya macakaya kuri mundu ugwitwo James Gicuru kana JJ uyu akoragwe wa admin kuria Githiga ward ni atigitwo ni sister yake ugwitwo James Gicuru kuna mathikoni ma muthenya wa umuthi kuria muthenya wa gatatu ndu ucio kuria mwana wa St James Catholic Karatu Gatundu South pole sana kuri mundu ucio gwitwo JJ ndatumira ndumiriri ni mundu gwitwo Muroki ajira murutaga wira nake Jeremy Damaris geithika muno ni ndakuona ikuria Birmingham City ni kuria USA na wiku Birmingham mundu gwitwo Jeremy Damaris geithiria mundu gwitwo Wanyagi koragwo hau Alabama ugeithie muno Wanyagi geithika muno geithike muno ne joni ukinyirio ndumiriri mundu gwitwo Pastor Bernard wa Marema wa kanitha wa PCA kuria Missouri bururi-ini wa America na geithika ndagitari Karano na ndona ndumiri yaku ni ngugucaria na mundu ngehara njira good morning ni ndakuona no ndona kinjira ritwa riaku ndi wanyandikira ndumiri ni wega ukanyandikira ritwa riaku nigetha ngahota guthoma ndumiri yaku ngirikiria ni ndona mundu uranjira etagwo Gideon Njara wage yoshe na Linus Marangi ndwakiurire muno kuma kule muna wa Sagana geithika muno Linus Marangi na wanyira kandaitagwo Big G ona migeithie muno kendekeria hau nigetha tugicokereria tumura maria magathiti ro tika gathiti no imwe tu ngoretwo nayo kana ndinayo kwa ihinda riri iria ni gathiti ya The Standard o tugitanya gukorwo na gathiti ya Daily Nation tukorwo tukimura gathiti na mundu gwitwo Masiwadia wa Murithiko gundu gathi haraya ni turacokereria thira kende gatari kuraya good morning Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700 Niona
ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra manja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 nĩyo 011-3454-075 kana ũcere www.talentbridge.co.ke kana twandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Get your way. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgathi thimũ-inĩ yaku, hihinya *860*281# na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mũno magĩaga sepsis nĩ ciana na andũ arĩa akũrũ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo immunity ya mwĩrĩ ndĩkoragwo ĩ igũrũ. Andũ ha mũnyitogeni na njĩra njega amũgũtha na taritari niwe no agũbutwo wĩra. Will you be Mrs. Maina? Yes. Mafefe nĩ mũrenda gwĩkĩra mohi-inĩ maya makwa. Mafefe Ngai, Mafefe Maina, Mafefe. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ mũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩhi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩcite maigua ithuĩ tũrĩ Mombatha ng'ong'o matarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3
tugithambira iria-ini ria Ukui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Itarira na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ndigũkĩra ũrĩa andũ arĩa me background maranjĩra. Geithĩkai arĩa me background nĩ mũrĩ arata aitũ Tony, mũndũ ũgwĩtwo Jamal Alidi, mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Munyeki, Veronica wa graphics na acio ngethe mwĩnao karibuni sana. Nĩ tũkenaga mũno na angĩkorwo mũndũ itanagweta ndakanduĩre na rĩu mace njerũ inyuothe geithĩkai inyuothe nĩ mũtũmaga rũcinĩ. By the way wona ndĩ haha kana twĩ haha TV ni kuri andũ angĩ marutaga wĩra mũritũ mũno na gũkũ background na nĩo marutaga wĩra ũrĩa mũingĩ. Reke nyambe ngwĩre tũramũramũra ngathĩti na mũndũ ũgwĩtwo Masiwadi wa Mũrĩithia na rĩkĩtie gũkinya no rĩu mahĩtia twĩna ngathĩti ĩmwe. Rĩu koguo ona tũgĩkururia ngathĩti ĩno ĩkuhana ũrĩa tugaga atĩ cai togĩire mahĩndĩ. Nĩ ũigua cai nĩ gacai kena mahĩndĩ. Rĩu tũgũthiĩ pole pole. Koguo rĩu tũkũmĩmuramũra wega. Ũhana atĩa? Ndirĩ na ũru Njoroge. Njagĩrĩte mũno. Kĩroko kĩega. Yes. Tugagicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũbe mũthenya ũyũ ũmũthĩ. Tugaga o mũthenya gwake rĩ nduka kwĩ mũrata wakwa okay ndaje na story hatirĩ thĩna. Okay mũrata wakwa wĩrĩga gũpasi anjĩraga atĩrĩrĩ tago Lucy masi ta enjoy mũtũrĩre o wokĩra kĩroko ukera Ngai nĩ wega nĩ ũĩ nĩkĩ ukomire wegarũra kwĩ mũndũ ũtangĩbota nginya kwĩgarũra gwake nĩ thĩna. Koguo rĩrĩa wona ũgĩũkĩra ũkĩaria wĩna mĩhũmũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũkoya ũndũ ũcio ta ũndũ wa kawaida cokageria Ngai ngatho. Nĩ nĩkĩ ndĩracokeria Ngai ngatho ũmũthĩ nĩ gũtũkinyia aba na gũgĩkora wĩ thayũ. Thank you mũno. Sometimes you light our show tondũ rĩrĩ tũkĩmenya tĩra rumia theri rĩu ndĩ hoka mbĩndĩrĩ kana hoka mũhikire nĩ ũndũ mũndũ nĩguaga no ũndũ ũcio ũkĩrĩ o mwega. Acokera rĩngĩ akĩhoka kĩ. Katebie ngathĩti-inĩ ya The Standard. Good morning. Morning to you. Hai rĩu ngathĩti ya The Standard rĩ ĩratwĩra ndeto nyingĩ cigũtũma andũ ningĩ manjie kũigua morĩtwo nĩ hinya na ngathĩti na maũndũ maingĩ mũno koguo mwĩrori ũmũthĩ wĩharĩrĩria nĩrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ tighten your belt ti maũndũ mega me ngathĩti-inĩ no makĩria megiĩ ũhoro wa mũhũthĩrĩre wa mbeca cia mũingĩ. Ta tũtarĩrie nĩkĩ kĩrerwo. Ũmũthĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard maũndũ marĩa tũrona nĩ maũndũ ma kũmakania maũndũ ma gũcokia ngoro citũ na thĩ na nĩ maũndũ megiĩ SHA. Kũratuĩka atĩrĩrĩ kwĩna mbeca nyingĩ mũno ikoretwo makĩria ma ciringi mirioni 220 ikoretwo ikĩrĩbwo kwĩ mathibitarĩ na mathibitarĩ maya makoretwo makĩrĩbwo mbeca ici rĩ matikoretwo makĩbeana motungata marĩa mathĩrĩirwo gũkorwo makĩbeana kũbũthĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩa SHA. Rĩu thĩna ona ndona mũnene kũratuĩka atĩrĩrĩ wa mbere nĩ kũratuĩkire thibitarĩ iranegena gĩkĩ gĩtirĩhĩtwo mbeca ciao nĩ SHA. SHA ĩrakĩrwo ĩkĩanjia kũrĩha nĩguo no ĩkĩrĩha rĩ andũ a Kenya nĩ makoragwo na maitho mega mũno marathi maronaga thibitarĩ getagwo Ladnan na ndagetaga thibitarĩ toti thibitarĩ mũnene thibitarĩ ya level 3 ũkĩringithania na thibitarĩ cia Kenya no ĩrwo nĩ thibitarĩ nini nĩ ya level 3 nĩ tere ugaga rĩrĩ health center. Mbeca iria thibitarĩ no ĩrĩhĩtwo rĩrĩ ciringi mirioni 220 na makĩria kũrarorwo atĩrĩrĩ thibitarĩ nĩ ya gĩkĩro kĩa level 3 mũndũ gwĩtwo Masi nĩguo gĩkĩro kĩa level 3 gũthondekagwo mĩrimũ ya kũinũkwo nĩ ta malaria homa tũmĩrimũ tũrĩa ũthiaga ũgathondekwo ũgacokokerwo wĩinũke gũtirĩ kũrara gũkaoria atĩrĩrĩ thibitarĩ nĩ yarĩhwo ngoro gũkĩra na level ya thibitarĩ ta Kakamega General Referral Hospital kari kĩraria kĩngĩ kari ndu irathiĩ na mbere kũrekwo thuthuria tondũ Kenya nĩ moĩ gũthuthuria nona mũthiri ũyũ wĩ haha tiga rĩu Aden Duale ndĩngĩ nĩ moĩ Aden Duale nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ ũyũ ũretwo Abdi Mohamed rĩ niwe chair wa SHA
Naona niwe chair. Niguo. Kumbe ni wari mwambiriria wa thibitari no itagwo Ladnan na gicoka akimiedia. No rugukoria atiriri. Ona kana ni amiendirie ri. Hatina conflict of interest gukana becire ciare ho thibitari ona iguo we munini. Na riu ona thengia no guo no keuria atiriri. Na ni wakimenya undu ngenagira Kenya ni ati Akenya makoragwo andu ogi muno. Tondu ni gwika undu ona gwe kumuturire ni gwika undu gekago. Gacoka gwicokera ringi uga connect dots. No ukeuria atiriri Abdi Mohamed uyui na tondu nowe wari mwanjiriria acoke thaici niwe chairman washa eno gukorwo kwina dot kwina kaundu twa Misiri video ona tawe uri atiriri na kiu tarora wega page yorore wone atiriri korati katiriri besesi korati kaimo irihetwo ningoda gutwara page 4 ya gatheti ya The Standard ukore ru anene a thibitari ciitagwo kana ruhonge rutagwo Rufa Rufa ni ikoragwo na thibitari ciitagwo Rural and Urban Private Hospitals ni yugite atiriri thibitari ici ri imwe irihetwo mbeca nyingi no marahithoria ndeto ici makiria ene thibitari makaiga atiriri niki thibitari urarehirwo mbeca nyingi riu ni horu uhoro ucio uraumire na munene kana minister wogima mwiri gwitwo Aden Duale araiga atiriri ati mwene thibitari ni amiendirie ti yake ringi no igwe tanjira tathikiriria kwa riu hena thina fiu Ladnan Hospital ikoragwo na branch goko Nairobi na kundu kwigitagwo Elwak rito Elwak ni rierehirwo kanuni tuni netu ni President Ruto ndiaragio horo wa barabara no arikire ko tukimenya Elwak Mandera haya ru Elwak ku Mandera ri thibitari Ladnan Hospital ikoragwo ha Fanga-ini na irihetwo ciringi milioni 195 kuma riria SHA yambiririe last year nayo Ladnan Medical Clinic ire koragwo ngwe clinic ikoragwo Mandera irihetwo ciringi milioni 27 na mbeca imwe nginya irihetwo itire ciekirwo muingi-ini rikire kire kirorio ri payment of 27 million shillings for Ladnan Medical Clinic in Wajir is an abnormal for a medical clinic. Dukizigatika thibitari kanini na kathibitari gakai ona tigagikiro otoguo kugite tigagikiro na kingi komo mundu kana rifaro kana ore tugaga mundu ona age ko ati mundu angikoma no nginya riu wathiriro uri woka guku tugucoka tugutware thibitari na niona aba nginya marauga atire uri biuyu wari iguru muno nginya kwigikiro ati ni kurakoretwo na kumairiria gwa kugweta thibitari ino kiliniki ino ni undu wa mbeca iria ciitireirwo na taru thibitari iyo ungirora thibitari iria nene cia level 4 hospital cumulatively ni roraga ni kuringithanagio taru hege kiro ngirora kia thibitari nene na thibitari yake kiro gia kurira riho mbeca na taru ngirora ri kurachika atiriri. For example, in January this year, Ladnan Hospital received a total of 8.3 million shillings compared to a similar level 4 hospital in Nairobi that got 1.89 million. Tajira amariho 8.34 no thibitari ya gikiro ta kiu goko Nairobi no tarayo ni gicaginira igicagire kuria Elwak yariho 1.89 gukoria atiriri ona munene wa thibitari ici cia kiumbe cia ndu kiumbe ri araiga atiriri ni machairman no akiuga ni aimire thibitari no kuringana ati niwe founder ri ari ona ushawishi mkubwa kuriona undu tarathi na mbere wega na nikyo gukora atiriri Njoroge mathibitari maya tariu thibitari wa murata wako witago thibitari wa White Rose we bare Mwea dakitari ajiraga bindingi ati ni ukoraga arwaru maroka wewe na wendi muno wa kurigita murwaru urioka wewe ta ndagitari no riu kigina ti kiganu kigina kiria murabeo ni thirikari muriona mathire no ukariga gwatiriri tajira atiriri ndagitari mwene White Rose onete thibitari ya Ladnan na ni thibitari nini ona gukira thibitari yake ri na kigina kiria ona maramukira o nikigena kimwe kinini muno ona ni ukurakara tigo gwo rukira kira thibitari ici cia ruro nikiira karite muno ni marakarite na hari go daurire some hospitals flagged in the SHA scheme were found to be in deplorable condition. For instance, some facilities classified as level 4 hospital lack a single inpatient bed
while others operate from a single room resembling a kiosk. Maundu maria maratuma andu mage hinya umenye sha ikirehwo ri yokite kuhata giko kiria gia kuruhanitio kigie horo wa wanangi wa mbeca na witangi wa mbeca cia muingi kiria kionekaga gwikwa NHIF riu ndio gwagituika nayo no sha yoka yaje kuoneka na mathina ta maya ri niratuma andu ingi mage mwihoko na horo wa ruhonge rwa ugima wa mwiri na ni njui andu ingi nimekuria ciuria nyingi muno tondu thibitari nyingi imwe na iria tukira hirwo bia mundu gwitwo masi ni thibitari na existence retwo ghost hospitals nitugicoke page turu nguhe cia mathako ici ni njithiragia kidogo na tiriri Njoroge mbere ya tumite bau tondu kwina kaundu ndiramba kuona na kaundu gaka ni tukaririirie muno na kuma thini wa moboro bau thiri at the same time Health Cabinet Secretary Aden Duale yesterday dismissed questions around Ladnan issue but admitted that Shachi person was once appropriator of the entity. Leo wona kaundu gaka kire giatuma gucokie thutha ndagika nini kana kidogo ni riri riria Aden Duale aroririo ni andiki a moboro uboro wegie thibitari ino ni ararakarire muno na aracokia na maruru maingi muno akiuga na aramera arera andikia moboro in fact ena mucemanio ngi arathie na riu ndangicokia ciuria kiria gukite kumera ni kiu na kwoguo riu mundu mugenda kiri mibekere yoboro ni hega tuthie page 2 mwaka wa 2018 yes 2018 no ameona page 2 2018 ri buri wa Kenya ni waheirwo rights cia ko host Chan naona Chan ino turaheirwo riterere hidio tutiari to host na Uganda na Tanzania twari tume host ithwe enyewe twi andu kiumbe tuta bururi twero to host ri gugituka no nginya tukiharirie gwa kaiharo ni undu waria twatengeretio ni mahinda ri ndio ngwicana hindi ya ni 2018 dikatu 2018 ugituika gucario cabinet wa Gregorio Gregorio ri akiheo wira wa gu supply nyeki na guthondeka iharo uri kuria guguthakirwo ito Gregorio Gregorio akiheo wira wa gwika atia wa supply nyeki na guthondeka nyeki na ku maintain nundu wa Chan iharo ini ithano ni ari hide bia cigana 1.1 billion we haya riu ri Gregory ri utukari kirihagwo mbeca ciake o kahora na kana na matina matiganite na ikirihwo imwe no tugitunywo rights cia ko host mufira ucio no gitoro Morocco tondu gwatikire tutiehaririirie we tutimitite criteria nituregucia niturekururia na CAF ngitikira gutuhe host mathako macio totago gathaka mathako tutehariirie CAF ndikona itheru riu ri Gregory aragithii igoti-ini akienda arihwo arandikira PS uria wikuo thaa ici tagwo Elijah Mwangi Elijah Mwangi agikiuga atiriri agikihũthĩra mĩtaratara yagĩrĩire nigetha mbeca ikirihwo no kumbe on hindi wera akiuga akirihwo tondu gutiri thirikari ndikirugamaga guthiaga na mbere kumbe EACC nikoretwo igithuthuria thogori iyo wa mbere marera Mwangi ni muge muno Elijah PS wa sport ambire kwira AG tatutaririe ha tungiriha kungithia atia tondu andu matutwarite igoti-ini makaiga no tutwaro igoti-ini kwaga kuriha mbeca iria ciatigarite EACC iraingira metha-ini iranjia guthuthuria kuratuika atiriri wa mbere thogori ino kana nyeki ino twendeirio ni ongereirwo thogora gukira uria wagirire na ciringi milioni 294 wandike 294 million haya thirikari gacoke kaigatire ministry ya kigene kaigatire turariha niki na nginya ni twakanjeirwo tutia hostire koguo ni ta kuribira utungata utamukirite riu ri EACC irenda atia irenda ko declare atiriri the 1.1 billion contract be declared unlawful fraudulent breach of public trust and therefore null and void ugo niguo EACC na nithite igoti-ini na rabirera ministry atiriri mutikagerie kuriha mundu ucio haya undu wake arirenda the contract entered between sports ministry and Gregory International be cancelled yes undu wa gatatu permanent order barring the ministry from paying Gregory the contract ndia kuheru ndia ba ko context ngetho nyitarugano haya mundu gwitwo kiremi
kiremi mudro toy no niwe wari PS wa mathako hindi yo 20 kiremi Kaberia ruga ni gukwira ari rugari ruga rekendore ruga digetha dikahena ritwa ritari rio rugari ni former sports official tago John Ruga hena mundu ngiretwo Komen ri na kiari riri Komenda hea nito wira officials akwa ministry ri mari John Ruga Haron Komen Chebet na Isaac Okoth nona Okoth hawe Mwendwa na kiari murugamiriri wa mufira ni wa represent wa mufira etagwo Nick Mwendwa haya na mundu ogwitwo riri Gregory mari he thirikari ciringi milioni 200 ma 20 sina interest kumaria mbeca ciarĩhio kurĩbwo haya ni undu wa andu aya gucoka kuremwo ni kurumire ni guikara office-ini kuhuthira office yao uru ri ona matũhe kindu kiretwo general damage at general damage ni uthukangia ni riri ni mbeca iria mogire ni kurihio ni fine ni tore ngenuma gutwara igoti ni juga ni ngwenda kurihwo ta compensation haya na ruri reke kwira kaundu kage keho thirikari yo UCC ajia guthuthuria ni njuru muno ndire itheru UCC raiga kiremire ni aregire kwira AG uria mubango wa kinyanirio eta PS haya gwacoka gatuika atiriri nona muthuri utirakwira etagwo ruga ni aragire kugwitikira ati ni ahiro ciringi milioni 3,500 kuma kwe Nick Mwendwa January 9 2018 ningine acokire ni araregana na uhoro ati ni ahiro ciringi 200 kuma kuri Nick Mwendwa na Ruga igwa ni sports official kana officer kuma kwa ministry ya mathako na nterugana rure ni ndarunyita haya gitotware page 3 utuhecia cukuru igicoko haya cukuru riu igicoko naguo kuragitweka aciari riu mena ni maraigwa maritobeirwo ni murigo na murigo yo wabota gucokio ciande-ini ciao ni tondu wa gucererwo kwa mbeca iria irekagiririo cia o muruto ni thirikari capitation mbeca ici nicio cietagwo capitation koguo riu kuratwika atiriri aciari ri murigo uyu ni maroria thirikari ni ta go plead ni ta kuboya maraboya thirikari kimera giki kana tamu ino ya kathatu mutikirekererie mbeca ici na tene niguo aciari tubuthirwo ni murigo kesha adorama kema kira gitokero bagirira mathukuru ma secondary gitongoragio ni mundu ngumenya na ndirahirwo namba yake witagwo Willy Kuria na ni mwarimu wa Murang'a High ni mwarimu munene kuria Murang'a High Willy Kuria arauga atiriri ona maga kwaga kwikwo na ihenya ri mituki nyumuga mituki kana mituki kwa mituki ri thirikari tume ciringi bilioni 18 yagire gutuma mathukuru-ini ri thukuru nyingi igufocwo kwira ciana cokai mucie tondu wa mbere andũ ma supplyaga indo thukuru ni maregete go supply tondu marega tutigire supply irio tumu supply indo na mutiraturiha undu ucio ngi maundu maria metagwo essential operations such as feeding learners arutwo me kuri andu kuri ha utilities thitima na maini hagwo haya undu ucio ngi preparing for national examinations arutwo magaka kigerio kia kwaga ikondo wana ihenya maundu macio ni mekurugama na ira ni turonire PS wa kithomo Julius Bitok akiuga muthiini wa kiumia giki thirikari ni gukorwo irekereirie mbeca na arauga ciringi bilioni 23 ni gukorwo irekereirio thiini wa mathukuru na niguo thukuru ici ciambie kwibanga na tamu ya kathatu no ri wona akiuga gogo na Bitoko akiuga gogo kithenjie ni ukoraga rimwe ni ta thirikari yugaga uguo nyundu wa kwiyaura kana nyundu wa urugari uria wi kwibinda-ini riu itikorio ciuria no ugakora araugire ira tabe uthomere riri the second last paragraph ya the wana ruothe the second ngutaura na gikuyu we already we last Friday thoma kuma hau last Friday okay last Friday gatano ga kimya kirathirire Education Cabinet Secretary Julius Ogamba kinya hau Minister wa githomo Julius Ogamba gatano ga kimya kirathirire sought to reassure parents ni arire aciari atia
that funds would be released before school reopened. Ate besha ni gukorwo itumetwo mbere ya thukuru itanahingurwo. Thina mbere. Speaking in Kisii, Ogamba called for calm. Na kira aciari mahorere. The money is available. Besha ciho. And will be sent to schools. Na ni gutumwo macukuru-ini. To let not a few technical delays derail you. Kurati katikwenda mathina ma technical reke nguria kiuria. Niguo. Wajira Julius Bitok muthenya waira araigire atia? Araugire mbere yake kiumia giki muthiini wa kiumia giki thirikari ne gukorwo erekereirie mbeca. Haya Ogamba ugete atia? Augete na niwe minister. Na niwe minister. Augete mbeca thirikari ekurekereria mbeca mbere ya thukuru ibinguritwo. Very good. Kiuria ya kwa giki. Thirikari yamenyire ni gwakorwo na third term ri. Iturite yui ikiui kuma tene. Sina swali lingine mheshimiwa. Hata mimi sina swali. Sina swali lingine. Aba ni baturagia hiyo. Who is fooling who? Who is fooling who? Na asiari ni oge. Okay. Asiari ni marakaya. Asiari marakaya tondu riri gutajira muciari wari ure wa mbere nitutikire atiriri githomo gikiri ni gikirihagwo tubeca tunini no kege uko gitari marihi. Yes. Tigia tuhugu masomani ya bure ni kugana gikiri na tuhore tuhutikigo kiega niguo githomo gitari marihi. Gitari marihi tondu tuhu ni kuga ni useless. Ni gitari na value. Yes, ni kindu useless. Haya, githomo giki gitari na marihi ri thirikari ni ikoragwo ikimenya atiriri kuma January nginya December ri ina aruto maiganona ina thukuru ciganona koguo priority ya thirikari ihoro igi githomo ri ni ironeka questionable tondu kurati katire na ni mundu gwitwo chair wa National Parent Association etagwo Silas Obuhata araiga tathoma hau handikitwo raidi ni gutaura ni reke kabanda urire muciari. The government takes too long to release capitation funds. Thirikari ni kururagia muno na ikegucia itari arekeria mbeca iria tumaga gwe thukuru, sometimes delaying until the end of the school term. Rimwe nega eterera tamu ithomo iratuma mbeca iria tamu ari guthira irathira. This is crisis created by the government itself. Gaka ni gathina ga kwireherera ga thirikari kana keragwo muiba wa kujidunga. Hauna pole. Hauna pole. Na thirikari na no uririkane Njoroge bende ngitwirega kwirega gukorwo na urugari mubyo muno. Minister wa kigina John Badi augite thirikari etire na kigina gya kuigana gya gufund kithomo na kiuga capitation ino kana mbeca ici irekagiririo cia ngiri 22 o muruto thaici kuringana na kiria yao no mabeanire ciringi ngiri 16 no menyo na ici ngiri 22 itirakoragwo injiganu riu akiuga ngiri 16 no mabinda matekunene kana wiki stebaraibu thutha wake kugo gwo ni acokire kuburo muno ni thirikari na sawa tuthie page 6 kuratikire muthenya wa rucio ri thirikari ri kugagira witagwo Katiba Day kana Constitution Day tumite Katiba Day kuma rucio yani kiumia giki nigo turakugwira miaka 15 kuma riria twaruguririe gatiba ino njeru iria yetagwo Beacon of Hope kana nitwage kamwene ndi kamwihoko gagukoragwo atina watho ratwatha ndi twathondeka watho nigetha watho ucio huthirwo ni aria twahe mahinya matwathe gutobinyiriria ndukaigwo wina thina ugatukobinyiririo haya riu ri kurati katiriri andira mararumia thirikari ria ikwetha ici maraiga atiriri na nio metagwo critics niguo gariti yandikite kurati kati thirikari ino ri ihuthike irahuthira gatiba kuria iramifiva no kuria gatiba itaramifiva ri ikauna ritho tathoma hau handikitwo in short critics how igoro pio critics says constitution has been turned into political tool to be invoked when convenient, ignored when obstructive. Hidiria katiba irahinyereria thirikari ri ikauna ritho kana kahinga ritho no hidiria katiba iramiteithia gwika maundu maria mekumiteithiriria gwika uria arenda gwika ikamihũthĩra wega ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ta mũndũ akĩenda rĩrĩ rĩrĩa mũndũ nĩ ũrĩ wona andũ arĩa makũbũragĩra thimũ rĩrĩa mena thĩna no rĩrĩa matarĩ thĩna kana rĩrĩa matarĩ na bata waku matirakũria mũno rĩu ũguo nĩguo thirikari ĩroneka ĩkĩbehave. Observers argue that state has weaponized governance and left the constitution gathering dust. No na thirikari tondũ nĩ ĩrĩ hinya nĩ thirikari nĩ ĩrĩ hinya nĩ ĩrahũthĩra hinya wayo ĩkaigaga
gatiba kahigage rukungu kuria shelf-ini tondu he uria gatiba giathanite na he uria constitution yekiugite riu na ndikiro na atiriri kwa hinda riri thikari ikorete na macira maingi muno maundu mothe irahitukia ri maracoka makahotwo ni cira wa gatiba tondu raigua last week the high court temporarily suspended the operations of President Ruto's multi-agency team against the war against corruption. Following the petitioners, Nakuru Sergeant Dr. Magare Gikenyi, Eliud Karanja, and Philomena Buga, and Dishon Keroti, who asked the court to declare the team unconstitutional and illegal. Niyo toyo tu, maundu maingi muno thirikari ikoretwo igikari, ikorete ma ya thigoti-ini ri. Kure kwa interpretation ya watho na watho wa gatiba ri. Maundu maria mothe maingi reke magakora ni ikitio nja. Niguo. Ni ndiamenya guguthia atia. No, we should have reminded ourselves that Ruto campaigned against this constitution in 2010. Sino mudu to Barack Muluka until the day no president damiendaga hindi ya itukaga 2010 ogire ati until the day we have a leader who is a true constitutionalist we will keep going in circles. Haya acio nendo maria makoretwo makia kumu muthenya wa rucio twago tukirora horo wa gatiba kana bururi wa Kenya ni ugakorwo kirora horo wa gatiba ni turaritie horo wa ira twina ni turarora gatiba yo kuringana ule turamirwa gatuna mundu gwitwo Julius Kalith tukimuramura muthenya wa ira na tukona hihi ni undu wa nginya nyamu ira twitaga na githungu citagwo regions na counties tukona ati originally cia ikoro cia 15 niguo 14 sorry no rucia thire ikihingihie gitwika nginya 47 too many tugakorwo tu over represented ukirigithania na maburi maria mangi ngioria kiuria ona ngoro andu ni maraiga ati gatiba corona ya berumiriro riri ni njega ni hakinyite handu twike referendum tucenjie maundu mamwe tukorwo na gatiba hutha ne taratuongerera murigo haya tuthie page 7 twire series page 7 page 7 kuratwika ati uria wari dereba wa gavana wa Murang'a ona tu wake ari former Murang'a county driver yes ne athiete igoti-ini na igoti-ini athiete kuthita gavana wa ibinda-ini riri Irungu Kang'ata ni undu wa ubuthiri waritwa riake mundu athite igoti-ini akiuga atiriri atirito riake ni riakirwo ria tari amwe relatives aria marihirwo ni undu wa mutino muru wa ndege uria wekikire kuria mwena wa Ethiopia kana Ethiopian Airlines iria yaguire na ikiraga andu aingi muno na governor Kang'ata niwe wari wakiri wa andu acio aria mari na kire rikora gatiriri we arathie kaigatiriri atirito riakwa ni riakirwo list-ini ona ni ndire ona wao no hindiria team ya mundu gwitwo etagatia mundu gwitwo Kang'ata timu yake ya makiri ni aigete atiri mundu uyu ri okite guthukia ritwa riake na nginya ni anyitirwo na kuratikana atiriri mundu ohirwo na ni atwarirwo igoti-ini ni undu wa guthukia ritwa etagwo defamation etagwo mburu riu mburu athiite igoti-ini akiuga atiriri arenda thirikari yeherie ritwa riake na kana ritwa riake rieherio tie kuhuthagirwo in reference ya relatives aria marihagwo tondu ati ritwa riake riekirirwo ni gwikirwo riekiritwo hau na we ti umwe wa aria makuruhanite na aria megikinyite gukiona uria cira ucio gugithie ithuĩ no kwirorera tuthie page 8 na ni no njere twarikia page 8 ri twamba tuikirie tucokererie tukaturikie gatheti no wega tondu twina gatheti imwe na ndiona nation tene irakinya tuthie page 8 twamba tugetha tukunde tumai nayo ni andu aria maikara kuria kunditwo umoja guku Nairobi ni undu wa umoja Nairobi umoja ni ndathi na guku rwetwo umoja inako umoja 1 2 uguo riu umoja aciaria umoja ri ni maramaka muno tondu kwina ngengire ita mbogi na ni hatu mwana tumwana tuli tuhi miaka 10 ni tubi ni twana tunini miaka 15 gucoka na thini ciana tukirio zukuru tu twana tunini muno na riu twana tutu tureka uguo tworekete ngengi iretwo mbogi kana karega kuingira ngurubu-ini no gakahurwo kaingira ngurubu ino kauma gakahurwo na tona turaima nginya matura maria mangi tuka tugathondeka ngengi iretwo kiria na twaganu muno twina waganu mwingi muno kuratwika atiriri Njoroge kwina kamwana ka miaka 15 karakuire ni undu wa kwaga kuingira gikundi-ini giki kia mbogi riu imagine mbogi no na mbogi ino reke ngwire
Ndikiũĩ mũno no nĩ njũĩ tũmwana tũu na tũkoragwo very unforgiving. Nĩ wonaga nginya kamũndũ karokaga gakwĩra atĩrĩ nipe hiyo simu. Karakwĩra nipe hiyo simu. Na nĩ ũkũneana. Tondũ gatirĩ second thought, gatirĩ gwĩciria kerĩ. Na gatirĩ kĩndũ kĩega kara lose. Koguo gegũgwĩtia na warega gagũthece. Gakũthece na kabiũ. Marathecire gaka ka mĩaka 15. Tondũ nĩ kũrũa mararũagĩra ringi nĩ ngũcia nĩ gĩcũhĩ kana nĩ ka mĩaka 15 gĩcũhĩ ta bete mamakĩte tondũ ciana ici nĩ ciana ciao mwana wa mĩaka 15 kuma 10 nginya 15 nĩ mwana wĩrĩrĩ wĩ junior secondary gũcoka na thĩ koti nĩ mwana no akorwo junior secondary kana secondary kana no akorwo secondary athiĩte mũno nĩ form 2 kone gĩthomo gĩa tene athiĩte mũno nĩ form 2 kana form 1 nĩ kujo nĩ mwana ndarĩ aremenya na nĩ wona rĩu marakũataki kũratuĩka marakũtharĩkĩra na warega kũingĩra kũingĩra gĩkundi-inĩ kĩao magatiga makũbe mũkana kana makũthreaten magakwĩra nĩ tũgũgũkora will come for you. Na rĩu he kaũndũ kangĩ mareka twana tũtũratinda na tũhiũ magacoka makonania video kũrĩa online cia glorify violence kana gũtũgĩria ũhũthĩri wa mahinya kana kũhahithia gwĩtagwo kũhahithia no na tarĩ mangĩkũhahithia magĩtia thimũ we madamu wa Inoro we tupe hiyo simu haya rĩu magacoka magekĩraga video kau nĩgetha meke kĩndũ gĩtagwo spreading fear nĩgetha mendie guoya nĩguo na woka kwĩrwo ũbeane thimũ na ndũngĩciria kerĩ kana ndũngĩcokia he mũtumia ũramaka mũno tondũ mwanake wake wa mĩaka 18 nĩarahũrirwo nĩ ngeng'i ĩno kana mbogi ĩno tondũ we nĩaregire kũingĩra mũriũ nĩaregire kũingĩra group-inĩ ĩyo na nĩwona tarĩu mũtumia ũyũ ũretwo Nyawanda arauga atĩrĩrĩ at first rita rĩa mbere tũtiamenyaga kana ũndũ ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere nginya rĩrĩa rĩu wanjirie gũka estate-inĩ citũ nginya rĩrĩa rĩu wambirie kũbanĩka nĩrĩo rĩu tũramenyire haiya gũkũ ti kwega nĩ kũthũkire rĩu rĩu ngwenda nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 10 cia kĩroko rĩrĩa twamĩtĩkirie rohani tũgĩcokeria tũgũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria ngathĩti ĩno ya The Standard ya mweri 26 mwaka ũyũ wa mweri wa August na ndakwĩra atĩrĩrĩ kenya bendige gũthoma message ĩrĩa ndatũmĩrwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Kamau Alaneti mena karanja wa Ndung'u Knoxville geithĩkai tondũ mũrathiĩ na mbere kũrĩa tũracokereria na ngathĩti ĩno ya The Standard ũkwenda gũtwara break kana ũkwenda gũcokia kuma break reke ndĩmũcokie haya reke tũracokereria thĩ ndakĩrĩa gĩtĩkũra turamure ngathĩti na mũndũ ũgĩtwo Masi Wadia Mũrĩthi. Good morning. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills tũthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na
ihinda rĩa mathaa 72 tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13 Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku gĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre muthenya wa gatatũ tarĩki 27 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni director wa Jiko wa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nyondo wa kuthina na mbere kunyitanira na ithui na tukagikwira ni wega nyondo wa gukorwo we yaba kiroko kyo muthi tukithina na mbere na kumuramura magatheti niguo tukumenyithie maria marathie na mbere ibinda-ini riri turi ona gatheti ya The Standard na niyo turathie na mbere na kumuramura na Njoroge wa Gĩthĩnji o tugietagirira ege ya The Daily Nation no gucokia mutambo-ini tuthie na mbere na kumuramura tukirikiria. Asante sana. Reke ngwire atiriri ngenaga muno niriri. Njira kire guona mundu ngikoka akatuhe another different perspective na noho ena gitio aikorwo ni njikaga undu ngituma wigue to tarahota kuruta wira waku kwagirire ri feel free no kona freedom ya ona kudongoria tuthie page 11 ni udongoria tuthie page 11 gutongoria Njoroge ya Gĩthĩnji niguo gutire kimenyi uturaga page 11 turona minister wa kigena mundu gwito John Mbadi na John Mbadi kiria arekaniriri ni kugitira tugiuga atia nitagutetera Mbadi defense Ruto's economic records says life is cheaper than 2022. Ni minister wa kigena tago Mbadi berikia John Mbadi arauga atiriri thirikari kuma yeingira thiini wa wathanire ani icoketie thogora wa muturire na thi na arauga o ni kuona ati siringi ya Kenya nigite na binya ogukira uri yari bau kabere na riu aragikiuga ati mamwe ma maundu maria matumite ni urona nginya biathara ni ciongererekete kana thogora wa wonjoria thiini wa bururi ni wambatirite ndikiwe Taikiriria araiga atiriri anditaka ndera guthikiriria Mbadi coka turanie ciuria turia Kenya na Kenya ngora turanie ciuria araiga atiriri bei ya maguta ni gwite thi ukiringithania na 2022 mutu wa ngima wina raithi gukira uria waimaga na sukari ni ugwite thi na agacoka kaiga atiriri he is dismissing critics who argue that economic policies are not crafted in churches or funeral rallies. Akaiga atiriri thirikari yari na thire munene muno muthire wa machuaga 2024 na angiagire gwika uguo ri
tugeja kuigua thinoyo 2027 tondu Eurobond ni ya crisis ya thegeaga no riu he mundu ugwitwo riri Abraham Rugo ni executive director of Budget Hub who attended the event, questioned those metrics, arguing that real wages according to the latest economic survey by KNBS have declined. Pero gakora atiriri andu ri munere wa mbeca ri niguo thiete thi ara uyo to Rugo arauga atiriri even if the cost of product has gone down, which is true, when the real wages are failing or falling, it is almost a zero sum effect. Ukagatire kana kurigana na kana gicudira na ciko cia muikoyo nigetha nyite na ihenya uria mundu arauga ri ona ikoro mutura ima ciringi 10 na nduri na 10 riu ri nduri na 10 riu ni zero sum effect mundu ekoigwa effect ya undu ucio effect ya thogora wa muturire gucoka thi na ona kuga atiriri tari magutai rimu ni wonaga maguta mongerero kana magwa no ni oi andu ingi ona maguta mongereiro matiguaga effect iyo ni riria magwa ndonaga effect iyo tondu maundu marathi na mbere o ure marari ugakora undu ta kindu ta mutu uragura ure kirari koguo effect kana kuigua undu ucio ugikuvutia bau ni bo bena ki no nyita ni riri na njira nguhiri ni mu Kenya kuigua ndai na kindu muhuko kada na ciringi muhuko ati ona mugate ucio ngiuma ciringi 5 ri ndari the reason Kenyans are not experiencing a reduction in the cost of living is because of real wages. Now, according to statistics, they are actually going down. No, hidramuka effect ya nyuka igueka, hidramuka nyaga korwa kigwa riri. Dena kindu muhuko. Na thirikari kindu mwire na ni kumutara ndiramutara riu njitikire ndimutare. Ago ni mukwenda kuigua na Wanjiku. Wajiko kona kindu muhuko ndenyere mugekira Wanjiku mbeca muhuko ona mathina mamwe mukoragwo namo matigakorwo tondu what is the cost ya what is the point ya indo igera ithi na mundu arahota kugura tondu kuratikatiriri he kindu kigirerwo kuratikatiriri maundu maria maneanitwo ri nima sukari ni ugwite kuma 18 November 2023 ginya 187 July ya mweri wa mwaka ura July sukari rima kilo marima 187 kuma 18 nima ni ugwite although this remain higher than 164 a year ago. But nago magutari hedi mabatite maoka 200 hedi ya subsidies cieheririo riu raima 185 irero ni no ciringi mwe tu magwite ukirigithana na mwaka uria wari kuo no riu kira kirorio ri kira kirarehe thina kana andu amarauga atiriri a Kenya ri kana kira kiragia a Kenya muno ri ni uhoro wa magoti maingi maria maratuma kambuni nyingi cihinge mawira andu makaga mushara exactly ugo niguo handikitwo na aba barandikwo atiriri no Rugo ugete atiriri kana kuratweka the decline in real wages has also been linked to businesses closing down due to high cost of operations biathara riu ugiga kawira Kenya na mundu ngiga wira Uganda Tanzania Egypt na tutikoiga na mafuri maturiganetie uga Egypt na Ethiopia Ghana Nigeria na South Africa ni ukora ithio mundu wa Kenya ule wambiriria kawira mbeca iria arari hacia kwanjiriria wira ri ni nyingi gukira ku mafuri mara mangi ni gukira maburi mara mangi ugakora kwina uritu wa kuiga page 14 14 ri he madam tugikungwira miaka 15 ya gukungwira wia gatibeno jeru tuge gatibeno jeru he madam atuthomera utabiri wa hali ya hewa arauga gogakorwo na ki gogakorwo mbere hana atia 2027 mwira itabikiria na nyita katuni yako karaiga katuni gaka karauga atiriri it will be pouring with lies ni gukaura mbura ya maheni and promises all over na rere na ciiraniro go hana haria expect isolated thunderstorms of violence nigo corona ri na manyu isolated ni ri hana haria nigo corona na manyaganyaga kwina marurume ma kiria ma kiru gegwitwo ngui and scattered clouds of bribery na tumatu hana haria twa kuhakana mabaki abana baria na utabiri ucio ni urekate ati ni gugaiteka ni gugakorwo na mabeni bura ya mabeni na cieraniro abana baria na no wirigirire wirigirire marurume
mangwe kundu na kundu isolated kundu na kundu na mabaki na matu matu mama manyagite kunyaga ni scattered makubakana kubakwo mugakubakwo mabaki mabaki haya leo naona tuma umoja unigethie Woodley Woodley ni page 18 Woodley ni gukugwa hakwe na guku Nairobi Woodley ri na kwa riu makoretwo ninge na thina ungi estate leaders have accused county officials of sponsoring guns to raid their homes tondu riri guku Woodley ri ati thirikari ya county ri kana county officials makoretwo magikatiriri makamenya ni marenda nyumba cia kutondu ringi either listen irathira kana kirete kiu magatuma guns cio gathukagia gwaku nigetha ita njira ya gukuingata marauga atiriri aikaria guku marauga atiriri guns ici isponsetwo ni thirikari ya county na tari marauga kwe bindi merega guka thini wa Woodley makiingira thini wa nyumba makibuja mirango ya nyumba imo makirukia kurukia tiles na mabati na noigwa matarugo kwa muthurio nyumba no rona haha etagwo Sam Gashago Sam Gashago no chairman wa Woodley Development Initiative araiga atiriri our grave concern is a collusion of a handful of residents who after being bribed with promises of multiple houses are working with county officials to frustrate and intimidate their neighbors Taruga Shago araiga aikarite nyumba no yake miaka 50 na the county ataraiga atiriri county officials stood by as hired goons looted homes yani ando kanjo maikarite oro hau makirorera mikoreo ya kureho ona matire na haraka na niyo kiria no ya Woodley ni merega ni makoreto mageikia mateta muno no na kururungana makiuga ni marenda kuthamio kana marenda kurutururo kuo kiabinya na ugakoraga ginya ni kwiriga guka matinga magoka makienda kumomora nyumba ciao na ona mwena umwe ngwicire ni wa mumureto koguo andu a Woodley ni andu magikoretwo na ikaya good haya tuthie page 28 page 28 ri kwena maundu meri he mundu rada kuroga magite ya president itagwo former chief justice Tom Maraga yes araiga atiriri ati uguo president William Ruto araigira ati ni kuhurana na ungumania na makiria kwambiria na gutigira ati bunge ni yathera na yatiga gukorwo na ungumania ri araiga ni maheni Maraga araiga ni maheni na Maraga ni enda giti ya president Maraga arauga atiriri Ruto kiria gitumite agiona kana kuremwo ni kuburana ungumania ni gukoragwo ati kwina duplicated roles kuthondeka kamite nyingi taru kamite no rathondeka ri mawatho arero kamite no rathondeka ri ni kugera ndongerero raugai kamite no rathondeka ya kuhurana ungumania kana ya kurora maundu ma ungumania ri iraruta wira uriku na kwina EACC kwina ginya nyamu gitagwo Asset Recovery Authority kwina DCI exactly arero ihindu gwika uguo tu guthiaga no tinjira njega ya kuhurana ungumania uyo ngitungithie page 29 ri ni governor wa kundu gwitagwo Uasin Gishu no rikane governor wa Uasin Gishu etagwo Kotimoja nyumo etagwo B etagwo Jonathan B kuratika ni arakuruhanio na riri kana ni arendwo athie akaruta wira ni undu wa gwiciana cia twikite ni gutwarwo kuria Canada na gucianga Finland guthoma na kuruta wira na kuu rigu atikati kwina andacio ni makungirio wara na mbeca cia igithie taru Kipkoech Mudrega Kipkoech araiga atiriri his nephew was not admitted to Northern Light College even after paying 650,000 kwa marihite makiria makiri magana no na mbeca cio matini kule ciathie ni marenda ucio kiarute wira haya tuthie nigetha turikiririe page 31 thirikari ni gwikira watho uria turiguraga gas yes mutire ongagirira andu aria mendagia gas tere no ria thirikari iheanaga kugerera EPRA thogora wa maguta yakiga maguta matigikira haha kuringana na kuna ni riga ni kuongerera
kana nä gwä kä ra watho wa ngasi ä rä a tå nayo na ndä rona atä rä rä Njoroge aba mawatho maya gatagatä-inä ka maå ndå marä a megå korwo makä ongererwo nä atä nä kå rä na itanya rä a gwä kä ra piped gas to all public institutions including schools. Uguo nä kuga atä a nona ruraya nä guo mekaga mekorwo mekä rä ngasi ä rä a ya gå pipe handå akå rehagwo na mä tå ngä tondå rä u gå korwo na å ndå ta å cio nä guo ukorwo ugiteithiriria bari gwika atia kwenda kunyanyihia thogora wayo kunyibia thogora wa gas tondu ta riu ri gas ni ona mitungi umenya mutungi ni uri thogora waguo regulators icio ni ire thogora transport na logistics na nginya guthi kuihurithia no iro ngwiciria gas ya pipe gwaku ri we no kuri hori rihaga mita gas igatonya gwaku nyumba na thirikari iragikiuga ino ni njira imwe ya gutigirira ati a Kenya ni makorwo na gas ina thogora wa thi amari buthagira gas ina thogora wa thi na urugi utari na clean cooking fuel maguta mataguthukia riera ni gutina ndogo na wambere ndogo na maundu makuthukia riera na mbere ri kira tuma thirikari ende gwiko wone ngiri na ni no ingi support muno ri ni horo wa kugiririria riri kuthira miti kuthira wanagi wa miti wanagi wa miti kugitira maria maturigiceirie no reke ngwire nini nyonete a Kenya ri tutire uigirereki tani rwathi akora thitima ici cikiritwo cia barabara cia street light thaa 5 no irakana muthenya ion itire iraburio ti mundu wa kuhoria kana ni iria cia solar tap ciatigirwo ciikite ate citari horie haya ni mai moka haya ingi wonaga mai maria makorwo mageretio na tap gakora head tap ya bastire na mai matura maitikaga nginya andu mathia gutahia nobody cares ai andu riu andu anga ni matigire kwi maundu gas na riguo twikia less ri na no re risk muno na nona nginya miaki muno no arakario ni thukuru ukiagwatia gabiriti hari anja na nona nginya miaki mingi ria tuonaga igitumuka guku icagi-ini kana slums-ini uiguaga kihumo uthuthuria watu gwiko kihumo gitwekaga no maita maingi koragwo gas nigukoragwo thitima no maita maingi gas ni yecongagiriria ugagikoragwo kwina mitino teo ria turekireirie ni kurekiria turarekiria ngathiti no ya tuthie back page no ruri na murati page godatuthie page 46 ira rio page 46 page 46 ri riu tutirakeherio bitika-ini cia kindu gia gwitwo cia chan riu mothe nigo ngucani cia semi final ko turathaka semi final tungiathaka riu andingi no makorwo na matirarumirira bitika ici muno ta ithu turaciumia ni gukorwo turi mathako no timu ya Madagascar ire ratuhotire na ndiriona kiwaru haha tondu bao ite ya keri ndigagwo refari aregire guthie hare heavy AR one ndiari na mahitia niki no ngugo gwe ndita mu Kenya bao yo ya keri ndonire mundu witosonko ni andikire kafu akiuria ciuria cigie uhoro wa bao yo ya keri ya Harambee tondu bao yari njega by the way it was a clean goal na tukeheri no getigo coka na thutha muno ngwire Madagascar igukorwo githaka na Sudan ngucani ya semi final ya mbere guthakirwo kiharo-ini kia Benjamin Mkapa kuria Dar es Salaam na ngucani ya keri ya semi final igukorwo gatagati ga Morocco na Senegal Senegal ni defending champion Morocco ni two-time champion Madagascar yana kinya semi-final na hau kabere ona ndu ni anarikia inamba ithe tondu marona aga team kanini eto Malagasi no gete Malagasi riu ino ni time ya rita riu ringi ni makinyete semi-final rita ria keri gukinya semi-final ina kira riu na riu ni rita ria mbere gukinya na gukinya twakinya guthie bitika icio twakinya quarter final ithu no gwetera tugugetera tukene no gukihota to ni mubotani na riu uboro wana gikinya bauwe ndukiuga me the best team win ala mekuhota nguciri ici cieriri na ukaguthakira Kasarani next weekend very good ko ndio no gwetera kana next weekend ni weekend ino riu we uranyita bado timu iriko haha riu urenda Kenya yehera riu tuge riu tamba wirute Kenya mu Kenya Kenya bego riu timu ire tukuhiriirie muno timu ire tukuhiriirie muno twi Kenya ri ni Sudan no riu mubira nduri regional competition tariu ni ko Tanzania iho ndingi ndikiria ndikona kya maisha ndikirenda maguthu ona ndunaga nginya ruraya ukoraga Germany na Ngeretha matingiguana ona taruko no World Cup na makubaniriirie matira ihaniriirie nduda turi uthome ndumiriri cigana twarikia ngathiti
Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ DJ Mark D anjĩra gũgeithia mũno Marimu Njago nĩ anjĩra gũgeithia mũno Kamau Allen tũkajara njĩra ngwĩre ũngĩoneka Sunday no rĩ ya Mũrimũ Sunday ya Mũrimũ Gwanjaki ĩno nĩ wengĩrĩ ũgathiĩ gũcera kũrĩa kũrĩtagwo Gĩtare kũrĩa Girigiri Gĩtare nĩ ngoka Gĩtare tũgũcera Mwarimu mweri Sunday no horo mũnene hau andũ etagwo Gĩtare Karanja wa Ndung'u wa Knoxville nake njĩra gũgeithia mũno na njĩra ngeithĩria wa Ndia MCA Konyo MCA ndimwĩta MCA wa Konyo etagwo Kamiri wa St Mary na Gabriel Ithũmbia kũrĩa Ndaragwa na Pro Karanja Mega Golf Club reke ngwenda kaigĩre na gĩthome ndũmĩrĩri ciria wĩna cio na nireke thome ndũmĩrĩri iria nyamũkĩrĩte ndaerongo keithie mũno nĩ Kawanjikũ mũthuri wa Gĩtũi kuma wadi ya Wangu kaunti-inĩ ya Murang'a ngwĩ nĩ Kawanjikũ mũmbunge wa Kiambaa asa no marĩtwa mahanana nĩ marĩtwa mahanana rĩu Kawanjikũ akoretwo akĩndũmĩra ndũmĩrĩri ngũkeithie kuma kiumia kĩu kĩthiru na ndĩkĩrĩ ndakinya ndũmĩrĩri na ngeithie Mwarimu Njerũ kuma mwena wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mwarimu wakwa na andũ a Mwea manjĩrire ngũkeithie mũno na andũ kuma Kĩũmbũ Mwea mandũ ma ngeithi ciaku manjĩra we maci we ndũtũkinyagĩria ngeithi no rĩu ũmũthĩ nĩ ndagĩkinya ngeithi na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno kuma Facebook na mĩtambo-inĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe na TikTok na nĩ ngeithi nĩguo rĩrĩa tũrĩkĩrie hau na ũgĩkarire gĩtĩ gĩa Kamau wa Kang'ethe Kamau wa Kang'ethe arĩ rũtha na agacoka mũthenya wa ndũgĩkeithie Kamau wa Kang'ethe gavana rĩu gavana rĩu na tondũ gĩtĩ gĩaku nĩ gĩikarĩirwo kana ongerere thikũ cigana ona gavana nĩ ũkuongerera thikũ ongerera thikũ gĩtĩ gĩkĩ kĩna cama anyway thiĩ na mbere na enjoy live yaku gavana nĩ tũkwendete mũno ũgĩcokereria vio na mbere na kũburũka nĩguo nĩ wĩra mwega kada itagwo Stanley Kim ya gũkũ Nairobi anjĩra gũgeithia mũno nĩ ndakeithĩka nĩ mũndũ wa ũteti ũcio nĩ araiguaga thathaũri serious a ũteti nĩ anjĩra mũndũ ma Nairobi etagwo Stanley Kim geithĩka mũno anjĩra ngeithĩria wa Ndia Stanley okay one rĩu rĩ ndakeithĩka ndũkĩgĩa na mũthenya mwega na ngwĩhoe na gĩtĩo rũciũ ũroke nĩgetha nayo Thursday na Friday ngorwo na Wairũ wa Nyambura ti wega ũguo batirĩ bara haya asante tumana mũndũ gwĩtwo Macewadia wa Mũrĩithi tũkĩmũramũra magathĩti na tũgũtanyaga gũkorwo na ngathĩti ya Daily Nation ndĩnoka nĩkĩo wona twagucia ngathĩti ĩyo ya The Standard twathoma nginya ng'ano nyingĩ mũno na ngũkĩhoka nĩ wakenerera wĩra ũrĩa twakũrutĩra mũthenya ũmũthĩ tũracokeria na mũndũ gwĩtwo Bernard Ndonga Bernard Ndonga nĩ mbeũ njĩthĩ kuma kũndũ gwĩtagwo kaunti ya Laikipia tũgũtũkĩra bũrũri na maitho ma mbeũ njĩthĩ thutha kĩrĩa gatarĩ kũraya